Karango Muraya has shared an update on Maina's surgery. Hwaĩ arakorirwo akiumbũra atĩ nĩmakorwo magĩtwara Maina thibitarĩ. Maina nĩakorwo akĩadmitwo thibitarĩ, ready for his surgery today. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Maina egũgĩthiaga surgery, na nĩagĩthire surgery around midday hau ũguo. Maina nĩakorirwo akĩingĩra surgery, na Karango has just shared ũhoro wĩgiĩ the outcome ya surgery ĩno ya Maina, na akorwo akiumbũra ndeto iria ciacoka gũkenererwo mũno, akiumbũra atĩ Maina's surgery was a success. Karango, through his social media pages, has shared this akiuga, "Jehovah did it. The surgery was successful. Glory be to God." Karango akiumbũra atĩ surgery ya Maina nĩ yathiĩ o wega na the surgery was a total success. Ndeto ciakenererwo mũno nĩ mafans arĩa megũikarĩte metereire kuona ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. They have been eagerly waiting on an update kuma hwaĩ. Karango nĩ arakorirwo akĩmera Maina nĩ egũthiĩ surgery, na marakorwo makĩnyitanĩra na Karango kũhoera Maina, praying for all the best out of this surgery. Na mũthenya wa ũmũthĩ, ona kĩroko kĩa ũmũthĩ, Karango akorwo agĩikia ihoya rĩngĩ atĩ may all go well with Maina's surgery, na later on nĩakorwo akĩ update atĩ surgery ya Maina nĩ yagĩthiĩ o wega. Ndeto iria cia gũkũngũĩrwo mũno nĩ mafans makiuga ma ũyũ nĩwe Ngai. Ona nginya Anita Alex onake aihũrĩtwo nĩ gĩkeno, onake nĩakorwo agĩshare akiuga ma Maina's surgery was a success. Onake aihũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno, na mafans makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkũngũĩra ndeto ici, matongoretio nĩ Njeri wa Uji akiuga, "Ngai mũthemba mwega, mamake Judy, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũhoyaga. Thank you, Jehovah, and quick recovery to our boy Maina." Onake Ngeshu akiuga, "Ũkai muone ũrĩa Ngai ekaga. Karango, remain blessed. Maina, quick recovery." Mafans makenete mũno nĩ kũigua atĩ surgery ĩyo nĩ yathiĩ o wega, and now they can rest easy knowing that Maina has come out of the surgery safe and sound, tondũ ma the surgery was a success, na magakiuga thengiũ mũno kwĩ Ngai and also to Karango Muraya for keeping them updated, na oho makendithĩria Maina kũhona kwa naihenya. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.